Kuri tariki 24 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhetũku, nĩ Elias Muthoni ũrĩa nĩ mũirĩtu wa grade 6 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtharo orire atũmĩtwo nĩ mamu wao nduka kwĩ rũcinĩ mita 700 kuma kona ndaigana kũhũndũka na mũciĩ. Ona thengia wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Wĩteithie, andũ a bamĩrĩ ya Muthoni matuire na kĩgirĩko na ciũria itathiraga o mũthenya makĩriũnga matũra-inĩ kũmwetha hatarĩ umithio. Rũciaro rwakwa ahotomerie kĩoneki. Kairĩtu kau nĩ ka my second born, my first born ndakoretwo ahikanĩtie. Koguo nĩko kanjĩtire cũcũ rĩa mbere. Ũguo nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte na ngoria. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiuga atĩ ingĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ, ng'aragu nyota na gwakĩa kwĩhumba, ngwĩtaga baba no kanjĩtĩka. Ũguo nĩ njĩtĩte Ngai tondũ nĩ ndĩmwĩtaga na kanjĩtĩka, na nĩ njũĩ ona rĩu nĩ anjĩtĩkĩte. Nĩtũmwethete kũndũ guothe, itũra rĩrĩ rĩothe, ona kana bũrũri wothe andũ ya Roma, niĩ ndiĩ ndahurũka tiga rĩu nĩ nduka ta igĩrĩ ũguo hurũkĩte ngakĩhorerio meciria nĩ mami akanjĩra hurũke ndigake gũkĩgwĩra bara. Nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri kũndũ guothe, Kĩhiũ Mwĩrĩ kũndũ guothe, nginya Kĩrĩmambogo, nĩ thiũrũrũkĩte kũndũ kũingĩ mũno o ngĩetha wagĩrĩru. Ngĩũria ta mũciari, mwana wakwa oĩ ũteithio ũrĩa mũnene harĩa ũngiuma nĩ harĩ ithe. Kuma kwa mũciĩ tũgathiĩ thabarĩ inyihĩre kilomita 1 nginyagia mũciĩ-inĩ kwa Lucy Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũrutwo wa form 3 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania, ũrĩa worie na njĩra ĩrĩ na kĩriga tarĩki 4 Januari mwaka ũyũ, mũthenya ũmwe mbere yake gũcokereria mathomo. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno, Wĩteithie haraihu mũno na ithuĩ. Police station ya Wĩteithie ũngĩtara kuma haha gũkinya Wĩteithie nĩ haraihu, ona ũngĩhũthĩra nduthi kana ngari, ũngĩkorwo nĩ ũndũ ũrĩ ũgwati-inĩ nĩ ũgũtĩki ihinda inene mũno. Koguo ũndũ ũcio ũngĩkorwo uma wa emergency ndũngĩhotekeka. Hĩndĩ ya icera rĩake itũra-inĩ rĩrĩ, MCA wa Wĩteithie Ngũgĩ Mũibũri orĩtie honge cia borithi bũrũri-inĩ kuongerera ngari cia mĩriũngo wodi-inĩ yake, akiuga makoretwo makĩhatĩrĩrĩka gũkinyĩria mũingĩ motungata ma ũgitĩri. Wa mbere atĩ ũkorwo gũkũ itũ Wĩteithie twĩna thĩna mũno wa insecurity, nĩ gũkorwo atĩ tũtirĩ nginya ngari cia patrol. Na rĩrĩa mũthigari agũtũmwo handũ atethie handũ hagĩa na ũkora kana hagĩa na ũndũ ũhanĩkĩte, mũthigari ũcio nĩ atĩ time mũnene mũno wakinya hau no nginya hũthĩre nginya bodaboda. Thirikari nene, thirikari nini, ithuĩ kĩrĩa tũrahoya mũno, twĩna kĩwanja kĩa borithi na nĩ tũreyaria mũno. Okorwo nĩ proposal icio cianandĩkwo, nĩ tũroria nĩ atĩ ũngĩtwetereirwo twĩke nĩgetha twakĩrwo borithi. Angĩkorwo tũtigwakĩrwo borithi na kwandĩka proposal, me am a very good mobilizer. I will mobilize people and we will build it community with the community. Borithi mwena wa Juja merĩire mũingĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo makĩhotha gũtigĩrĩra airĩtu erĩ nĩ monekana macokerera aciari ao. Ngari cia gwĩka patrol thĩinĩ wa matũra maitũ mũno, and especially itũra rĩa Mũthara kũrĩa nginya gũtarĩ nginya police post. Andũ acio mabindaga mathiĩ haraihu mũno nginya gũcika security personnel handũ hamwe haraihu mũno. Koguo itũra rĩu no njũrie atĩ thirikari ĩtwakĩre station o police post there, na makĩria mũno the entire ward ya Wĩteithie kũrĩa gũtarĩ na ngari ona ĩmwe ĩkorwo atĩ ithiũrũrũkaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua.